Otongori makinyama magoro makwa odongoria koria kore irathimo ciakwa na momeshiria makwa vava omerekerie na koria kore irathimo ciakwa idende mora edaravera moda nyoyo jugane mora mihango yakwa yothe no irigashira nigumagara na gishoka midemora vina midaveriga movenyoyo ayale mora vina. Thank you so much. Rubarurene tone jogona wage sheha aka Manyari na niwe jorwa ito yako thi muthenya wa umothe tugithie na mbere na gucanjamuka ni ngatho kuri we uratuthikiriria we goko Kenya na kuraya na Kenya. Asante sana we uratwandikira ndumiriri ciaku ni turaciamukira ni tugukorwo tugicimurika thank you so much. Turagaya na jorwa yako thi jogona wage sheha tu live on Facebook na maudu mathiete wega. Very good, niyejetagwa Baby Talk. Mwana kejo original kumetaburia kamemeke ukamwige. Mwenyewe. Na noe bazu. Mwenyewe. Yes. Thank you so much. Daktari Manyari here. Manyari? Yes. Na noe jogo na wagesheha. Akere yoyo. Leo tutire turakinyona Nyari. Leo tuwe jogo na wagesheha. Bado tuli jogo na ino wagesheha. Jogo na wagesheha re. Nedi ya guo. Nedi ya guo. Guo ne ciathire ukija ciaiyo. Ciarehe thina ciaiyo. Leo kuma hutogo coka torore kuma. Ndakiri oguo ĩ. Ndambiririe kwendia thimu second hand. Leo ni umenire ginya weini. Ucio no tiganire naguo na woka maica-ini mangĩ. We were totally frustrated. Na uri thacio akiria davu cia tani uri moria. Ni matuikire frustrated muno. Ni tondu wa kaundu kau ati producer araria mbeca ciaku ciothe na ugacoka ugakorwo wekire uraheo ri ni kindu gitari kiene na kaseti ta maka yaku ni kugura uragura uhoro ucio gitigana naguo andu ni ugikirakara ugicoka rifarori ru ukianjia kwendia thimu ngiria kwendia thimu na ti ati ni riu kiari o kiundu kia ubroka uko wina kindu ta thimu itatu tano soka ngimenya thimu ici kuria cio imaga ngitigana cio Kweje kuyo ciangeta watigana na thimu we twathia ukagira ciakoragwo cio kamali safi wagicagura he riu ri na ni yakoragwo ringi ni ya Airtel ugathio ukamene unlock thia igetikira line ciothe riu twai na kaundu ta kau uguo ni kugeria go survive utigana na thimu riu riria ndonire mundu umwe uria gwathie ri hey ngiona handu hatiega ngira mwathani handu haha timu ici tijaga ngora kuria ngima ndi munini haya riu wagitigana na thimu gitigana nacio ngeikara oguo tuikarite oro oguo ri he kabci twakoragwo ndathi ya kubangaiza he kagande wetagwo Wanyoro na kanda yetagwo Mwangi na mwiritu wetagwo Recho ucio kaga typesetting Wanyoro athondekaga ma TV na nyamu ici macini Mwangi nake yaga video riu tuikaraga oro hau ukabangaiza ugacoka ukite wetereire Ngai uria goka eke no nduguikara mucie no wararira no wega ukoiga nduguikara mucie ukoimira tarume ari ange na uri hindi ogo giuka gucereirwo niguo ngari kigwe bei riu ndi mweri tuikarangite oro hau ri ka ofisi gaka riu ni rifarori na twariaga theri hamwe twendagirwe mundu wetagwo Gikonyo ga 15 tukagaya na turieri waine twaga mbia agaturuma no ni wamenya wewe muhuru anae kuruma ukarumo twetaga thia gaka ya ni ndi nyokwa muru ino kire nyina thari kana wajari wagicani akuire kakiuga we ni ndireta kumenya uria roiga but what happened kawafini oro gakari niguo hokire kiundu karetagwo Macang'iri na Kinengiri ni mokaga hau magithie Macang'i agicuti kanyamu getagwo Mudurume ni Mugambo acutire aya niyo mamu produce riu ni ngoka ngakerorera kamera-ini nganie ngathekai kona kamuthuri karakuwa mutungi na mwanae kamera atiri tondu batire wera uraruta no kubangaiza no ni ndi ritho ria kunungira ciringi hari eri ngimera no amenyero ni ciringi komete ha
kamutagirikia project ino magikirikia kieditwo kanyamo kau ri gatwarwo ri guku kia deliver ri andu makarega makahuthia nake muthuri we haha riu ndio wambiririe comedy ici uyu bazu riu ri gaka ri nako gagiuka kaigwa ha JJ ri ka Bishop JJ ha Bishop JJ ri gatwarwo duka-ini ri reke gakosi jamu haya gakosi jamu gathani magitio tungi muthenya uyu ungiri were niko brokora brokanya mwisi mutu wetagwo lecori ngimuria atiriri kanyamo gaka kamutangire kona ni ngoruragia guku wi ngeyonera kindu makijira mari heana 15 bob haya kugo ndakendia 180 kireke ngikwire kauga favor kuma hau ndoyaga nyamu tangirie ngorura kuma hari varori ngathi nyambatite koja ngaigira tomboya ngaikuruka guo nginya wajere uko CD ni mbatuka-ini na ihenya afuru ngathie ndi smart nona no nginya ukorwo wi smart ndio wotetero nurahuki ugathie wi smart intimidate your enemy kwathie wi smart kamera the sales manager wa guthie ku goka ngamatigira nyamu nie ngamera ndamukombera turie hwaini makionanga ni hega ndakihota kwendia nyamu ta ngiri imwe haya ngiri imwe ri uhure na 15 uhure na 15 haya ukire sawa so ne ngiri 15 na ithano kana mwana kio cio mwenda kio cio gotakire ndonge kimwira rigi ndabina kindu kwendia 200 300 uguo 4 5 uguo kanyamu geke rungendia kindu ta ngiri riu Saturday ndakoragwo ndina ki akire 15,000 times 6 ukire na ngiri na igana ria njomo rikigirite no riu hindi one hindi agekeru no riu gatakate-ini ri no rendia tumanya 500 400 ndureagia ngiri ciaku igiri yes riu ukona nginya riu mundu ucio ni amberia gutheuka ni amberia guita guoya riu kanyamu kau ni ndakenda ngirie muno riu ni ndari mundu wa moko riu twaikara ngirinirie na ngucia nio mangwatirie kiundu giki giaki kia comedy no twakionanaga na bazu kuma hau riu no akiona mbeca ugwikate anacio riu ndikiri na tubesa riu to ndikiri na tubesa no ndatigire kuina kande moyo kekinjite kinjira atiri ndugatiganirio ndu uria wambiririe wa kuina ngiona tondi na tubesa ri ngithie ngiambiria kurekodi no karuga ni ukuina karebo kau ukuhurite kau kena gacucu ri kau karatheki uyu ri ndakarekondete na mathina tondi ari na mbia ndathire ngikora mwanake wa mundu gwetagwo Kanyotu urare studio sawa ngithie ngimukora ngimwira atiri ndire kindu na ndenda toine na ndina ngiri 1,500 adora akiuga mwanake ni guguteithia ngimoinira hani akije wenda kusaidia akijira mwe athiiri tucoke studio twihithe hwaini ngirekodi na ngitamira wa githiji na Saraki asa rauga kaneka hakere kaune gaka ndendirie kaseti tondu kare gakwa riu ngira wa githiji riri kindu ndamuheire meri ndamugurira meri githiji mena Saraki ona tikunde ndamahegurire cai magithikira tondu backup yokaga ngiri na ngithiri ko ne ndurana thire wao ngucia na makinjoheire na mbeca ici anga ni cingihire ndarora ngiona cia mbere ri githogithi kimwe kina 40 haya ngiri 40 kimwe kira ndarutire riu ngigwa kwina Equity ni rokire ati na mundu ari ha 500 kuhingura account ni ngiguthuka no ni hari na hinya muno gwitikia ati mbeca ciakwa no irare kundu ngithie ngicineana ndacineana ri ugiciria weka atia no muthenya uyu ngiuka rucine tene muno ngiuka he handu mundu andikaga karatathi ukandikirwo balance ngiandikirwo balance ngiona cirio ho ngiona no 40 ngira Ngai umenyerere nyumba ino tondu guku nikuo kwina mbia ciakwa niguo ndikanahe ngithie ngabangaiza riu ni CD already ndikio muno enu ningi muthenya uyu ngingi ngaroka ndarikia wira akwa ngoka ngandika haria ukandikirwo balance nginya ria menyete ngandikirwo balance ngona mafiu mbeca ciakwa irio guku ugitikia bengi nindaikarire wiki ta igiri njukaga every day riu ngacoka riu ngoria riu mundu atiriri mbeca ri ta riu ri building teno ngihe ri nguthiaga atia mbeca cito ihire guku riu ri mwe ngeciria ndicirute rimwe ningi ngiuka ningi ngiciruta
Ngigora mucie no kuhie orera na eu ndakaikara uguo roguo hindi uguo no turabanga izoro riu ni urenda nginya CD ya kugererukaga icingi coka ningĩ gwaikara ngari riu uhoro wa CD icio cia andu aya igicoka igithira riu twekirio riu ona tiguthira ciathirire pasi riu gituika ni kwagia na competition hagioka mundu wenda wona ni woni ndeteithia muno makinjikia nja riu gitiga kururia CD no ndimwe ngira kandenge atiriri tuikarite oroguo twina masters tunyuite cube thuki kibwana no amenya ngai witu ndeyakaga marangi maya ora tondu wacoka studio ndunahonoka ringi no urahutie cube thuki ndi mundu mwega ndi munoku niri no urahutie macemania nakio wetia utindirira hau hena ndenda kunyita wega atukira mundu ucio ate we cube thuki ngai ndekira matangari maria mekiragwo ni amacangi niguo turi aikarage mutheru gite-ini giake na no turiria na tukanyua afu tufeza rege tugindahithite handu ri tukirio ni pyramid twario ni pyramid ri riu ngicoka inini ngicokererwo ni ini na hirio raikara ri kanyumba ka 1 bedroom na ndari sawa riu tupete toko twario ni pyramid ri ngicoka ngithie riu ngioka ngiingatwo muthenya mwe njukite ri rimwe twathia ukanyitwo ni stress twina Ken wakura ri tukathii gwacemania ringi na volume toka volume ngioka ende mwe bro tigirumana ngiuga thiriri ngira kiate katiriri manyumba maya manyu magikori ne guthama hidio ni ndamenya ni ndarumana na ngiuga muico ni ndirathama muico wa mweri kwari Sunday ni ruci ni ndahingurire murango ngikora mundu urenda kuingira nyumba ena indo ciake na ciana kai giririkana ni ndarumanite giuma ni gwetha nyumba hidio ndiikaine hidio ni kiureka no ni kiureka hidio ndacoka kubangaiza riu no watiga kwendia CD riu hathigirire riu ni kubangaiza riu wetereire ngai riu ni gutega kiria kiriuka riu ni twoka buruka ukoria maratathi anga ma printing ugathi ukaburuka ugathi ukaigua gahe side mirror cia ngari ugathi ukaburuka riu gwetaka kuga atiriri haha ri ni ndacoka inini twi hamwe na haha ni ngai wenda riu kundura na ni akindurire ro wega uikario thiini wa wilderness kaya gutura wega riu agagubanga tondu hena assignment arenda ukaruta riu kuga guthondeka kahora na ini ni one of the ingredients cia guthondeka mundu ukagia mutwe ugashipwo riu niguo ugacoka watiga kuruma no tukoyo kiubuthiki nyumba uria ndathire ngiona kanyumba kundu ni andioririe mwene no twamithambia tugikira indo one room na nyuma 1 bedroom na ikiganirira indo ndacoka kuria mwene no no riu ngikirwo mwene no na tondi na mbeca cia deposit ngigire na matano ri igire na matano ri ndana ngiri 3 ndathire ngimera ni cia iwo tugithama ndaingirire na thiri riu oraroko town uri kiria kiriina na wari ya rucini ukaruga ngima rucini ukaria ugathie riu town wi muhunu anything can happen. So what happened? Arioro haho gwe twacemanirie na arata ingi Ken Wakuraya. He's a very important person by the way. Udamukorari nekaga mithako ekaga nake riu ri na ni ari na passion ya kuingira kwa radio ni ndonaga agiuka ku record tunyamui ati agatwara gwa Kameme ni ndi na wira ucio to ni ndona gwa Kameme ngangigirira ku agathia akaigirira kamuria no roirwo hasa dino uyu hindi mweri hagiuka kimurugita wa boro wa Kimani kiratha kia gatonya hena muthako mabangite wari wa tumithungu tukite kuma Holland maga sponsor muthako riu ndameraga atiri mutigijiki handu na niguo Johnny Roneini riu ni partiria ndaheyagwo party cia mundu muru mukora kakiuga no sawa na ni kameruta wega riu twakire thinema imwe yetagwo Kenya ya sponsoritwo ni andu kuma Holland na wadahuhu riu gicoka gugituika ewe ngiri nitugukimika tutiamirikirie tondu script yake andikagirwo kirabu riu gutiri undu tocio wagithire na mbere yake andikagirwo kirabu niguo ringi handu ha gwitia mairi mwagitia ki
mokire mugwitie ala tumagetia volume riu tuikarangĩtie oro ũguo nĩ ndagĩtangĩrwo tũthinema tũingĩ twa NTV kangĩgetagwo Melody Makers ngĩtĩrwo nyamũ yetagwo Waridi nona nyamũ yetagwo Waridi arĩa riu twĩna kĩanu wa kũra ithuĩ twahetwo wĩra wa kũhũra mũndũ thĩinĩ wa mũthako ũcio na rĩu nĩ twakĩhũrire mũndũ ũcio na tũgĩkĩrĩhwo no nĩ twatunyirwo mbia imwe rĩu haha rĩ ndũgĩũke hĩndĩ ĩmwe rĩ githĩ rĩu ndigĩtuĩkire rĩu actor rĩu wa biũ mbũrũ wake Mania kĩnjĩra kamũthako ka redio karetwo mĩciĩ nĩ ndogo na rĩu rĩ kamũthako kũu atĩ marenda gũgokĩria rĩu marenda kũrehe ma character mafani ũguo mamĩkora ũguo marore kana nĩ gegũcika ngĩmũria nĩ mbia cigana akĩnjĩra nĩ ciringi 700 nĩ njega ngĩamba ngĩaria ũru ngĩmwĩra icio nĩ mbia cia wana ndigũka na ngĩhoria thimũ wĩtĩkio ũrĩa Ngai okaga niĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ ngiuma Zimarĩ tondũ ndaikara Zimarĩ ngĩigĩrwo ha mwaki nĩ ngari rĩ haha zima mwaki rĩ ũyũ mbũrũ na niĩ megwethaga rĩu magĩkĩnjoya tũgĩũka gũgwa Kameme twarĩ harĩa mbere ngĩkĩheo script yakwa ngĩrwo njagũre kĩrĩtwa kĩmwe ngiuga ngwenda Nyarĩ rĩu ngĩkĩnengerwo script tũgĩthire wega niĩ na niĩ rĩu rĩ haha rĩ ngĩmenya ngwaria na kĩũndũ bani ni ndiki horo yo thie kimugambo maboeke ngambĩrĩria rĩu handũ wa kuga wa Muthoni ngoiga wa Muthoni ati wa Muthoni ukanya gũkũreciria ati we rĩu rĩ handũ ha marake nĩ gũkena marake na nĩ kaũndũ gaka rĩu kanyamũ rĩ gagĩcikana niĩ ndime gagĩkĩrwo Kameme ni rĩu niĩ hĩndĩ ĩmwe niĩ ndĩ stage njetereire ngari rĩ kona andũ makungutĩirie karendio karibu nĩkĩ marangungutĩria hĩndĩ ĩmwe ngĩikara hakuhĩ na karendio kau ngĩigua mũndũ ũcio ũraria nganinie ngĩmenya Ngai kanyamũ nĩ gakĩrirwo rĩera-inĩ nyamũ nĩ gacikire no ndĩrĩ o hau tondũ ndakorirwo twĩna ndũgũ mũno na Mwathani nĩ wacokerera mũno twĩna Mwathani mũno rĩu icio ona hĩndĩ twario na Mwathani twatiganĩte nake nĩguo no kũrũha nĩ ndarikĩra mũno ngĩigua handũ haha rĩ kaũndũ kanjĩra handũ haha nĩho destiny yaku ĩkomete na rĩu wĩkĩre kĩo rĩu ngĩambĩrĩria gũgekĩrĩra kĩo ona ndienda kũmenya nĩ mbeca cigana irarĩhwo ona ndiendaga kũmenya hĩndĩ ĩno nĩ njokete ngaruta rwĩmbo rwa hurutĩra mwaki wa roho na nĩ niĩ ndeĩraga ndũkahore nĩ niĩ ndeĩraga I was encouraging myself utuko ati kundu guku uhurutire mwaki wa roho ndũkahore tondu guona na maitho ma roho kiama giaku kiharurukite we Njuguna wa Gĩceha ndiretwo Njuguna wa Gĩceha no ndo ya script yo ngitwo ki Manyarĩ rĩu niĩ tũikarangĩte oro ũguo rĩ ile kanyamũ ndia kahũra wega biũ rwĩmbo nĩ rũrainwo nĩ watunga rwĩmbo rũcikĩte ũru mũno ngĩrekondi moko makwa nĩ marathime ngĩcoka rĩu ndĩrĩ haha rĩ nĩ nyambĩrĩirie wĩra wa MC twĩ hamwe na wĩra wa MC nĩ ngwambĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa kabindi gaka ka mĩciĩ nĩ ndogo ndambĩrĩirie hau mbere no nĩ mũndũ wahete nĩ wanjĩrĩte ndĩmũteithie ngĩruta wĩra akiuga Ngai ũgũkarĩ MC mwega atĩa niĩ hĩndĩ ĩmwe tũgetha igana tũrĩrĩ tũhũtĩrĩ varori rĩ mũndũ ũngĩ agĩũka wĩtagwo Thika wa Muthoni akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ Nyambetia kũmũthumbũra aretha MC akamũtwara handũ ngĩmwĩra niĩ ndĩkĩrĩ MC hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ ndoiga nĩ tondũ ũrĩa tũhũtĩte twarĩ na Ken wa kũraya ngĩambata tũgĩthiĩ ngĩcaina contract no ndaheirwo ngiri cigana 5 niĩ ndĩ na ngwendaga igana na ici nĩ ngiri 5 tũkĩheo deposit ya ngiri 2 ngĩambĩrĩria wĩra wa MC rĩu ndambĩrĩria rĩ nĩ kawĩra ka MC nĩ gacikire kabindi nĩ gacikire na ndĩraruta ngĩsĩvaga rĩu ndĩraruta ngĩsĩvaga ngathiĩ okorwo nĩ ta kũrĩa credible ngathiĩ ngaruta deposit cia speaker ngagũra goro kahora ngĩkorwo ndĩ na macini ũgathiaga nacio ngĩkorwo ndĩ na macini na kabindi nĩ gacikire gaka kabindi nĩ gacikire ka mĩciĩ nĩ ndogo na rwĩmbo nĩ rũcikire rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tiguo gũgĩthiĩ gũgĩtwarwo nĩ arata akwa atĩ ngagũre ngari ngĩthiĩ ngĩgũra ngari na ndiharĩirie ndakĩgũrire ngari it had not registered in my mind niĩ gakari kau gakwa nĩ ndagatigire taũni ngĩhaica matatũ tondũ rĩu rĩ I am programmed atĩ niĩ gwakinya hwainĩ njingĩraga kĩ matatũ rĩu niĩ ndĩ ngari nĩguo ndonire rĩ tubica ngĩra ikanga pana reke njume he kĩndũ ndariganĩrwo ngiuma nĩguo ndathire rĩu ngĩthiĩ ngĩkora Kamjoro ngĩmwĩra rĩu rĩ ngari rĩ tondũ twĩcigana kũrĩa thukuru-inĩ rĩu rĩ ngari rĩ niĩ rĩu ngari yakwa we nĩ ũrutire yaku akĩnjũria rĩu akĩnjĩra we ndamenya we no ngoriganĩrwo ngĩmwĩra tũgĩthiĩ tũkĩgĩra ngari ndaingĩra ngari-inĩ ĩyo nĩguo ndehoeire ngĩra Ngai rĩu meciria marĩa ma tene ma thĩna amatharie software ya tene amĩeherie ekĩre rĩu ya kũrathimwo
Rĩu ngĩũka rĩu ndĩna gakari ndĩna wĩra wa MC nĩ ndĩraina kabindi nĩ kareka atĩa kabindi nĩ kararĩa hĩndĩ ĩmwe rĩ ndaigua rũcinĩ kũragerio mũndũ akagerio gakĩ kũragerio mena njogu gwa kameme hĩndĩ ĩyo rũcinĩ ngarigwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩ mararehe o comedian agacoka karega gũka mũthenya ũyũ ũngĩ nĩkĩ ngĩhũrĩra mwĩrĩtu warĩ gũkũ thimũ ngĩmũria rĩu wĩrĩ andũ aya ũramarehe rĩ urarega kumarehe o muthenya niki akijira rĩu turacaria maũndũ makĩruta wĩra na njogu na nĩ rĩu nĩ kũremire and we have given up yes kĩmũria mũka give up mũtakĩngeretie akijuria no hote kĩmũria ni mũno rĩu nĩ waihũria kama jana ndũnjĩte yes ngerwo rũciũ kwarĩ Thursday ngerwo atĩ ngoka Friday na rĩu niĩ na tũtiaine na njogu tũraine ũguo kũraihu ngĩona hũrĩra thimũ ndarĩ thimũ akĩnjĩra atĩrĩ maniarĩ nderwo atĩrĩrĩ anjĩtire anga njũgũna anjĩtire gĩcea rĩu rĩ nderwo atĩ anga iki ngĩmwĩra niĩ ngoragwo ndĩ mani akĩnjĩra nĩ wakoragwo wĩ mani nyarĩ agĩũke rũciũ ningĩ tũikarangĩte thaa mũgwanja ndũkanoke ngarigwo ningĩ nĩkĩ Ngai mothe no nĩ wega kũririkana gũthikĩrĩria statement yothe ndũkanoke no rĩrĩ gũkaigua hagĩa na but hena kaũndũ kega no rĩrĩ wogo command ici nĩ cigo iria njĩrire na ndũkanoke ũrĩa acio angĩ maroka thaa igĩrĩ we ũgoka 11:30 cia rũcinĩ twanjanĩrĩrie nawe wow nĩ rĩu weekend ndara nĩ kũhoya rĩu nĩ kũhoya kwĩra Ngai rĩu nĩ hĩndĩ nĩ rũcinĩ nĩ ũtingĩkĩre na gakari rũcinĩ niĩ tiga thaa icio 11:30 niĩ ndarĩ 10 harĩa yeterera gũgĩũkwo ndarĩ na ngita tũgĩkĩingĩra twaingĩra rĩ niĩ reke njarie message rĩ nĩ ũrĩ ndakĩoya harĩa iroragĩrwo ndona kanjĩra he andũ makuwe delay haya toke akijira we ukaroka rũciũ ndiukaroka rũciũ ndiukaroka rũciũ akijira niĩ ndona atĩrĩrĩ andũ nĩ makwenda Kenya ndeke email kwĩ Annabel ũheo contract niĩ ndona tarĩ wana rĩu niĩ gũtuĩka atĩ nĩ ngũthiĩ kwĩ Annabel HR te twarĩrĩrie mũcara haya niĩ rĩu ndĩrona tarĩ kũrota tũgĩkĩarĩrĩria niĩ ona ndirona tarĩ ona ndiramakio nĩ mũcara ũrenda handũ niĩ ndĩra ĩni na handũ tondũ ndamenya niĩ ndĩ mũcini wa nyoka rĩ harĩa ũrecinĩra rĩu haha rĩ ndĩna platform yes ya ku advertise mawĩra mandĩkaga ma MC na kĩkĩ rĩu niĩ reke ngĩkwĩre nĩ ndakĩonire wĩra ũguo no kĩingĩra kameme tũkĩambĩrĩria kũruta nginya rĩu Kai ni tukiruta ni rĩu ndĩikanga rĩu rĩa njogu rĩu ũguo nĩ gwokire kameme ũguo nĩguo ndokire kameme nginya rĩu kinya ũmũthĩ agithĩ ũcio tiwe rĩu ndangĩrire ndĩ comedian nona aigira ndĩ comedian ngĩikara ngoro ũguo kĩkĩ ũguo kũbangaitha niĩ njũĩ kũbangaitha ũgĩkora wĩna njanjo ya mũtũrĩre na njanjo ya mũtũrĩre rĩ rĩu niĩ gwatuĩka rĩu niĩ ngũkĩreho hwainĩ no rĩu rĩ CEO rĩ akĩnjĩra atĩ anjarĩirie wega mũno na Ngai arathime CEO Ken akĩnjĩra atĩrĩrĩ I can see you have so many talent what can you do with Saturday ngĩmwĩra nĩ ũgwetha tondũ rĩu ũrĩa wakĩrĩ ho rĩ agĩtuĩkaga rĩu nĩ aroka anga ndaroka rĩu anga nĩ arĩ na stress ikĩmwĩra niĩ ingĩkĩoneka gũka o Saturday na ndigatĩra na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ona rĩtwa njanjo rĩ nĩ kũgeria kũbangaiza mwe nda kũgeria niĩ kĩamba ngĩka show ĩmwe ya mbere yake ya gatatũ rĩ ngĩka ya mũndũ worĩte wethaga andũ ao kuma gũkinyĩra mangĩmona kairĩtu karĩ gateme hau karĩ kaheu kĩara kairĩtu kau nĩko karehire breakthrough my friend yaku kairĩtu kau rĩ rĩrĩa kanjĩririe ũhoro wa andũ acio rĩ nĩ ndacokire Ngai agĩtuĩka the long story short tuonana na andũ ndamari unite rĩ ũguo nĩguo njanjo yacikire na ĩgĩtuĩka nĩ njanjo na niĩ ngĩcoka ngĩigua andũ makiuga atĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa njanjo ũgĩtuĩka ndagĩtarĩ na ngĩtuĩka rĩu doctor congratulations rĩu ndĩ doctor na nĩ ndĩ launch ũhoro ũcio ngwĩra niĩ ndĩ mũndũ wa gũcina nyoka nĩ ndĩ launch ũhoro wa ũndagĩtarĩ congratulations kuma hĩndĩ ĩyo waingĩra wĩ comedian kuma kũingĩra ndĩ comedian nginya rĩu all the best and congratulations so ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ũkĩhinga mũtũrĩre wa mũndũ rĩ wĩ moko-inĩ ma Ngai na ndũkanahũthie mũndũ tondũ ndũĩ rũciũ rwake na ũndũ ũrĩa ũngĩingĩra kwĩra mũndũ nĩ atĩrĩrĩ ndũkanakue ngoro na we wĩ gũkũ Nairobi
ndukoime kara guku cario no korwo raikara nyumba ya 5,000 ingira ya ngiri ona ya 5 tondu he undu ugacoka wi uhanike muthenya waku Ngai no ariuka uguo niguo nie ndoe tondu kuririkana mwanake hoetagwo Ken wakora hindi mweri tucunitwo ni ini muno ri ni aremirwo ni kuriha nyumba riu ri hindi mwe kiatika ri ayoka akiuga akihinga nyumba riu ri angikiria atia riu ri nito tutiari na uru tukihura mundu ucio twahura mundu ucio ri kiatika ri twokire hwaini twi sawa niwe twekeire ati tuka tukimwanura twamuhura ri na riu tugikihingura ni muthenya uyu ungi thigari cia cifu no Ngai agituteithia twerirwo tuthame na tutikunyitwo tugithie tugietha nyumba no tutirakiuga andu marue ngugaga atiriri he maundu mahanikaga and we cannot repeat the same mistakes. Yes. Now, you've made mistakes na ni ugereire. We cannot repeat the same mistakes. Yes. Right now, Gaya Gida Getwika landlord, I would be an understanding landlord. Na kumenya mundu uyu ri Ngai ni ari muteithia. Na mundu ucio nake vice urukomborete nyumba ri ahe landlord gitio ni tondu handu hau ri Ngai ni ari coka murute. Wow. Ucio riu niwe Dr. Manyari. O niwe ndagitari Manyari. Uria wathitwo ni ukire na agikinya. Kareke ngikwire. Riu kaundu kau ndoigaga uguo. Kau niko gakora rira. Ati uria warathitwo ni agoka na ni agiukire ini. Niko rarira. Niko ndeagira. Kaundu kambiriirie kaundu kanini ka wana ginya ndaregete ni kamuthako ka micini ndogo reke ngwire uhoro wa ma ndiendaga gwika tondu tenya mutaicio twarekondete nyingi ndurarihwo tunyagitwo mbia nyingi muno ungihitha no Ngai yake make sure haria ndoimira ngari ri uyu mboro wake man. Thank you. Atiriri Manyari hindi no yothe urarwa tondu na ni uraria na no rari na rwimbo no ka backslide tondu riu ndirenda tuine tukuruha biru imwe utuhurire ngita itugwiciare tu tawuja toywe kaneraria ni ndirameigua muno kuo muno ndirenda unyitirire hau hindi no yothe urabanga ica guku tauni ri ni uhikanirie riu guku to uragika maundu maigana ona guku aca umothe mugeni wakwa ni uhikanirie ukihikania na hindi ona niguo kiri na thina no wagithia ondu ukiaga ukihikania rimwe ugacoka ugeka ati nikikenjora theka rori wi wama uhoro ucio ri hindi urabanga no ukire mundu ndwakiaga go mundu ukihikania koguo nduri wahikania ni ndahikania wakiuga guo niki nikikuria ndirakuria na njira nguhe guo ndagukwira atiriri ni uri ni uhikania ndi muciari na ndi ciana no kuria kiria ndiaga kuria njikaraga what I drive ndikore ti kou ndakuri ni ciana ciakwa ni ire kwa ciana eno ti nditimorano riu eno ni njorua yakothi riu we ndakwira ri nyite oguo wanjira ate onyite oguo you are a parent yes you are a father yes okay aunega wendete kuigua kana you are a husband riu ri okay keine riu oro a husband ri ni wa Ngai ambe otigane naguo kwenda gojere kiajone kira muthekia riu no nginya tutewira na no iterau Manyari ni toigwa rugano rwega rwa Manyari rwega muno na rwathie wega na ni njui mundu uma hau na ngoro yake ne inamite na igua ni ukuihuria uihurie one kana wone muthonire ke ngwire yes itiera gwa yoigire atiriri ngone kana ngeke atia ngone kana ngone bas twi hamwe riu ri ndendo nyitiriro hau utuhurire ngita right away Yuma jorua yakothi Manyari aka njogora wa giceha nie njitagwo Baby Tom hamwe na Bazu na no twathoma
na maundu mothe ni magai. Unaweza ukatatua 33 nigetha tuhingurwo ni Manyari. Tandikana business number wikira 150 account wikira namba cia kwitha tucia munyaka kuma kifugo nginya kenda. Halo gwetirio account hari ha gutuma mbeca gutuma kuma ciringi 10 nginya ngiri mu hau gatagati-ini. No ririkane mbeca irio kwihotanira cirahurwo maita na magana matatu na draw irekwo thutha ndagika 30 peke yake. Alright, turoiga ati thiini wa Safaricom Bonga Points no hote gukorwo giteithiriria muoyo wa mundu, ukorwo kihonokia mundu ugemeirwo ni ng'aragu na kuhora *126 hash ushagure option 0 ile ina pamoja tuungane. Unajua hivyo? Ini alright, EPL La Liga na Serie A. Aha. Yes. Guku rwanda riri wirore kabira gaka nona kabira gaka no guthi haria Safaricom mekite wega tone marakunengera bundles ko guthi haria *544 *20 hash nigetha hote kwirorera kabira gaka wega muno ona thimu-ini yaku bas maundu magoka wega. Unaweza ukatatua 33 nigukwira uria gwika tondu kwinanga muthemba wa tuna tuk twina machine cia guthambia ngari cia kuruga popcorns twina mbeca baribai guku gwa gutatua nigukwira uria gwika twacoka thutha ndagika cigana ona. K24 Plus app maundu maku magatwika super na magakorwo me super. Ini akira ko download app no kwetokera Apple Store na Google Play Store na every month urariye ciringi 40 peke yake. Ko ne kugaterere Kizangira thenema icio ciothe kwirorera ona cia Manyari ona cia Kizangira Njung'wa urariha o ciringi 1 peke yake oro muthenya. Unaweza ukatatua 33 hani ho ndenda gutariria wega ni undu wa kuhota indo ici nginya mbeca baribari uguthi thimu-ini yaku haria paybill wikire 150 namba ciaku ithatu cia munyaka nicio gwikira ha uretio account no nyitania na ritwa kameme ni gucoka wiro tume mbeca tugatume mbeca nyingi kuma ciringi 10 nginya ngiri haria ukuhotari ndutume wetere ndagika 30 ndru karingwe peke yake maundu magakorwo memega. Reke njorua ito yako thia tukunyure gita orumbo rumwe tu tuhinge na DJ J. Onera cigana tha mugwanja itigaretie ndagika sawa muno ndagika 11 gwa kameme atoina ruriko nikio rake no ugu kibuke muno ari ni kana koge kana koge muno tiendaga maundu ma ono tu majoru yawe cia marriage counseling hitu tukaria maundu macio no twanyita retuthi wega niki ngoni areka haria akigwa tabarani athi wega na heru baturaini na kuria kwa mundu gwitwo Oba na niguo tukuina na nituine ruo right oyo ndi muthenya mweru muthenya munene gutire mundu anavona otiga wenga irike nikio ndaoneana moko-ini maku Ngai ore wita noimagara ngioya undathimire ndarathira muthenya uyu ngende murathime mihango yakwa yothe no irigacira ngiumagara na ngicoka ngende murathime nindathenithia muthenya uyu tugende murathime ndigwitikira kwiroga na ciugo cia kanua gakwa tondu rurimi ni ruri hinya wa muoyo na giku ngwirathira maundu mega tugende murathime ngiumagara na ngicoka tugende murathime ndarathira muthenya uyu tugende murathime mihango yakwa yothe no irigacira ngiumagara na ngicoka ngende murathime nindathenithia muthenya uyu
ndoigane mũrathime tucokere chorus tũrĩ othe ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra ngimagara na ngĩcoka niĩ ndĩ mũrathime nĩ ndathĩnithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Mũrĩmi wa kahũa rĩu kwĩna kĩhonia harĩ mĩrimũ ĩrĩa